Borithi matũra-inĩ rĩu matigirwo gĩbarũa kĩritũ gĩa kũrũmanĩra na etĩkia hamwe na athii arĩa mahũthĩrĩire ũtarani wa kũgirĩrĩria gũtambania mũrimũ wa COVID-19. Ona gũtuĩka gĩcunjĩ kĩnene kĩa nyũmba cia ihoero nĩ gĩkinyanĩirie ũtarani wa kũnyihia mũkimanĩrĩro wa etĩkia, itanya-inĩ rĩa gwathĩkĩra watho wa gĩcunjĩ kĩmwe harĩ ithatũ kĩa namba ya etĩkia ihinda-inĩ rĩmwe, mĩikarĩre na mĩkĩre ya maũndũ nĩ iroranwo na ũtarani ũyũ, na amwe marekora mũtego-inĩ ũyũ hihi makĩmenyaga kana matakũmenya, na ta haha watho wa mita 1.5 ũkariganĩra. This is our protection. We are insisting so that our places of worship become, our churches become safe, and that our families become safe. If we do not demand of ourselves now, we will be sorry. Tumezingatia mambo yote ambayo yanahusu COVID kwa vile COVID iko na COVID iko pamoja nasi. Enda hapa kwa street. Si ndio? Metro inauzwa hapa kwa barabara. Si ndio? Na waulizwi? Hapa hakuna metro, hakuna nini, kuketi vizuri. Watu wasione kama kanisa ina source of corona. Kiumia gĩthiru borithi mwena wa Kitui maumanire na gũthararia igongona rĩa etĩkia kanitha-inĩ wa New Anglican thutha wa etĩkia kuga kuonania wendi wa kũrũmĩrĩra mawatho maya. Ũtongoria wa kanitha imwe gũkũ Nairobi ũkiuga kanitha nĩ ũraikĩrio mahiga na kũhũmithio ona makĩrũmagĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya kũhũrana na COVID-19. Hebu niwaambie ukweli, shida si kanisa. Enda Kamukoji, wa control Kamukoji kwanza. Wa control hii Gikoba. Wewe kwa nyumba yako, maybe you are married, labda you are married, you are married my brother, uko na watu 10 kwa nyumba. Na rumu 2, how do you stay? Ona kũrĩ ũguo etĩkia nĩ mahinyĩrĩirio maiyũkie ũigĩrĩrĩki wa kwĩmenyerera. Mũthikabu mũnene kanitha-inĩ wa Gatoreki diocese-inĩ ya Nyeri Anthony Muheria akĩarĩra mĩtaratara ĩmwe ya kanitha kũng'ethanĩra na mũrimũ ta kũnyihia matĩna ma icora hĩndĩ ya kiumia kĩa makĩndũ na njĩra ya mũtharaba mambũra-inĩ ma thigũkũ ya Easter. We are given very specific indications during this Easter time. Amongst them, we are not going to have Palm Sunday any processions. We'll have a Palm Sunday procession. We'll have any public ways of the cross. The ceremonies will be very short. There will be very little movement within our places of worship, and we will try as far as possible to contain the numbers we have in our places of worship. We are in a generation, Bishop, where the society is online and the future is online, and therefore visibility online and accessibility online is inevitable for the church to extend her mission. Tudungwe ina maana kubwa. Na tafadhali sababu sisi watumishi wa Mungu tudungwe kitu mzuri. Hatutaki hii hali ya kwamba na dungu alafu roho inasimama au damu inaganda. Thikũ nini thiru borithi nĩ manĩrĩire kũgathĩka nyambo barabara-inĩ itiganĩte gũtigĩrĩra atĩ mawatho maya nĩ makinyanĩrio kĩhinyo, gĩcinga kĩrĩa kĩoroteirwo nyũmba-inĩ cia ihoero rĩrĩ marũrũ ma mũrimũ makĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ. Hata mimi niliruhusiwa na ibada ya watu 10,000, bora niweke social distance. Na hewa, huku hewa ni kubwa. Problems you churches meeting a social life on daily basis. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.